wangu hapo anaitwa Beatrice. Tuko na huyu mlionyeshwa, na iko kijana ya hapa yenu hii, mnajua ni namna hiyo, na yule ward administrator. We niwe uri na maundu na ciranga miti murarengaga kundu wabici kano. Nani alikuwa anakata miti huko kwa ofisi zetu? Iko maneno? Oh, basi maridadi. DCC, ACC, ACC nilisikia jina lako ni Lilian nani? Omari, uko na mtu ama tukupange hapa hii maneno tumalize hii? Ama nyinyi mnaonaje? Eh? Iko haja arudi huko Omari nia nini? Siapangwe tu area hii maneno ita karatea. Na tuna matumaini atakuwa mzuri kuliko hao wengine nimesikia wanazungumziwa. Karibu sana na machief. Deputy governor wetu na andu a Magutu muriega. Muriega ringi. No mwiyumiriire. Muita no kwega. No urang'ang'ana. No uratindikana na maundu. Wiyumiririe. Ndimwitaga anko Muita. Kana tiguo? Juma ndaigua no urararama. No urenda kuga undu na njamba ĩno ĩrĩ haha. Mundu murume nĩkĩ? Eni, mundu murume nĩkĩ? Na niĩ kwanja kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ kũigua atĩ nĩ mũthikagĩrĩria redio. Koguo nĩ mwaiguire kama ni kama mbaya gatemanwo. Gatemanwo. Mundu no akĩrutia gũkua kĩroko arĩrĩkia gũkua hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ nao andũ maticaga arĩa angĩ? Andũ magaticaga arĩa angĩ ũguo kũmamamakia. Watheka mũndũ augaga matuonete kĩ? Mũthenya nĩ marĩmenya tũrĩ kuo. Ngĩmwĩre andũ a Magutu ndĩna gĩkeno mũno mũno nĩ gũka gũkũ. Ngakena mũno nĩ tondũ makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha twaranĩrie na tũgĩe na ripoti na tuone ũrĩa tũrathiĩ. Niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ headmaster wa Nyeri County. Nao nĩ aya nĩo andũ akwa. Rĩu nĩ nyendaga rĩmwe ngoka ngamũhe ripoti yao ũrĩa mararuta wĩra na ũrĩa maikaire. Ngiuge ũhoro ũyũ wa program ta ici, rĩrĩa twaikarire thĩ, niĩ ndĩ mwarimũ mũtahi wa Kahiga, nĩ ndamenyire ũndũ ũmwe. Mũciĩ ndũmenyagwo nĩ mũro oki umenyagwo ni murari niguo na itura rikenda guthie rikimenyagwo tondu mundu uria uriraraga niwe umenyaga mikuri na uria guikaire na koguo ngithondeka ona korwo watho wa bururi ni uhete hinya andu aya matire mawira maingi mawira mao ni matatu tu mahetwo wira wa guthondeka mawatho wira wa gwika kindu gitagwo kurora uria governor araruta wira na wa gatatu kumurugamirira no ungika maundu mau mothe rika Kavingwa riukaga akamwira ni ndirathondekire mawatho 10 Ũrĩa ũngĩ agoka akamwĩra nĩ ndĩrarorire gavana ũrĩa ũngĩ nĩwona ngĩona ithuĩ tondũ tũtirĩ aritu hau harĩ na kaũndũ na ũngĩtara raundi ĩyo ĩngĩ niĩ ndĩracokirie MCA 17, ũndũ ũtarĩ woneka Kenya. Harĩ MCA 30, 17 nĩ maracokire, erĩ marathiĩ gũtuĩka mbunge. Koguo ĩyo nĩ kuonania ũtongoria witũ ũrarĩ mwega. Ũngĩthiĩ Meru gũtirĩ wacokire, ũthiĩ Kiambu ngĩrĩ haha anga nĩ ũmwe, ũthiĩ Murang'a nĩ ũmwe. Nĩkĩ? Tondũ rĩmwe watho nĩ ũgonyagwo no ndunagwo, na nĩkĩo tũikaire thĩ tũkerana wodi ici citũ 30, MCA akagĩa kagĩna karĩa budget ĩgũtwĩtĩkĩria. Ta rĩu mweri ũcio ũngĩ, I mean, mwaka ũcio ũngĩ, ona ndarĩ na mbia irĩ na kũrĩa ingĩrwo, no thĩinĩ wa mbeca icio nĩ ũkuona intake ya mirioni 4, 4.5 nĩ yekirwo, kana tiguo? Ũkona thĩinĩ wa kũndũ kũu Kabĩngũ nĩ ahotete gwĩkĩra makĩria ma matawa standalone ta 15 o kũndũ kũrĩkũ, kana tiguo? Kana mũtimonete o gacagaca-inĩ icio? Ũkona gũkũ nĩ tũhotete gũthondeka barabara cia mirioni 9, 9.5 o gũkũ kũndũ kũrĩkũ. Ĩyo rĩu tondũ nĩwe ũthurĩire project icio rĩ, agoka agathura indo ta ici rĩ, nĩ ndigĩte gũtuĩka gavana? Eh? Nĩ ndigĩte gũtuĩka gavana? No githĩ tũtiakĩruta wĩra nake na wĩra woneka? Rĩu rĩ, andũ matikĩũhĩge, matige maũndũ maya manene na na kwĩhitha kwĩhithanĩra, ndiũ ũrehitha nĩgetha kĩ, Kana tiguo? Njoke njoe mweke njokerie mũndũ ũgwĩtwo Kabĩngũ ngatho cia mwanya. Kũrĩa guothe thiĩte ndarutirio gakawa, ngathiũrũrũka, ngathiĩ na gũkũ, andũ arĩa aingĩ mareciria ũhoro wa hama ngandũĩ, na ngamera hama nĩ njega ona ta ĩno ĩrĩ haha. Na niĩ ciakwa hama wona ndamũrehera, yakwa ti ya mathiko, yakwa nĩ ya ũhiki, yakwa nĩ ya graduation, na yakwa nĩ ya kĩndũ gĩtagwo thoni na cai wa mwana. Niĩ ciakwa ti cia mathiko, nĩ tũraiguana? Ĩ nĩgetha mugae nĩ mũragĩire ya gũthikanaga, hapana, nĩ tũraiguana? No ũngĩka mathabu, tondũ ĩno nĩ empowerment program ĩrenda indo ta iria matumbĩ mekĩrwo, thutha wa kahinda gatarĩ kũnene wone tũcui, wendie, ũthondeke. Ithe tũtiathiũrũkire gũkũ tũkĩmwĩraga UDA, kazi kazi ni kazi, pesa mfukoni, sijui nini, tũgĩetereire ciume mũrĩmo kũrĩ ciringi ĩrĩoka. Rĩu tũrakiuga reke. Koguo nĩ ndĩrenda kwamba gũgũcokeria ngatho, Mheshimiwa Kabĩngũ. This is a very bright idea, na nĩyo ndĩrathiĩ ngiugaga ĩno nĩ idea njega mũno, tondũ ĩno ndĩronia andũ o kũrĩa hama no njega, ndĩkĩrĩ ũru, tondũ ĩno nĩ mũgũkomborithia muone kama no ĩrĩa nĩ gũgũteng'eria mũno. Kũrĩ hĩndĩ tũgatiga kũrĩa ngũkũ, kũrĩ hĩndĩ tũgatiga kũrĩa matumbĩ. So ĩrĩa gũgĩtũra ĩtũheaga indo na tũkona kanyamũ karoka, yeah? Na ĩgũthiĩ correct, nĩ tũranyitana? Na nĩ ngwenda gũthiĩ kũrorwo project makĩria acio nginya acio mahaheo public address no njega, no mũngĩthiũrũrũka nĩ rorai matũra, nĩkĩ kĩrabataranio, nĩkĩ kĩrabataranio. Kahinda gaka tũrĩ wabici rĩ, tũthondeke. Aya magĩũka mangĩkenda gũcenjia rĩ, ti hao, no ithuĩ nĩ tũkũruta rĩrĩ tũrĩ kĩ. Nĩ tũraiguana? Tũthondeke nĩgetha andũ aya jeshi ĩno yone kanyamũ ĩngĩka mũhuko. Nĩ ndakena mũno nginya nĩ ũhoro ũcio wa ndaci wa mathako mau, tondũ Gen Z nĩ ĩrabatara gũthikĩrĩrio nginya ũhoro ũyũ wa mĩbira, na nĩkĩo mwaiguire niĩ ona kwerwo atĩa ndaugire Gen Z ĩthikĩrĩ, na niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kuga nyamũ ĩyo ya mbere ĩthiĩ chini, tondũ nĩ ndamĩthomete ngona cihũ iria tumbĩkĩirwo kũu. Nĩ tũraiguana? Ona ũgĩkorwo nĩ ũkĩnyendete na nĩ ũrenda kũngũrĩra thuti rĩ, ko tangĩgĩthima thuti kũringana na gĩtambaya kĩrĩa wĩnakĩo, no ũrathima na gĩtambaya kĩrĩ nduka na ndũkĩonete. Nĩ tũranyitana? Koguo rĩ, ũhoro ũcio no nginya tũtuĩke practical rĩrĩa tũrĩ kuo. Nĩ tũraiguana? Tũgakorwo tũrĩ practical, tũgeka maũndũ marĩa magĩrĩire. Thĩinĩ wa program ya Floka, Floka program, nĩ tũgũkũhe, we will be giving, nĩ tũgũkũhe tũcui twa 1.5 million nĩgetha distribution nayo wongerere andũ aya, nĩgetha tũmenye o ũrĩa o mũgĩkaga maya, nawe wewe ĩngĩ tũke tũu twa kuma kũrĩa karo mũnyitanĩrĩre. Githĩ to tũrathiĩ na tondũ mwaka indo ici nĩ cia mwaka mũkũrũ, ici ti cia Cia mwaka mwerũ, mwaka mwerũ ũrambĩrĩirie June, July, naguo haha harĩ o kanyamũ kangĩ gagũka, na nĩ ngũria Kabĩngũ aikara thĩ na tũbeca mbeca iria irĩ ho, tondũ rita rĩrĩ tũraugĩte kĩndũ 21 million, no nĩ tũrerwo atĩ nĩ ikũtinio. Na ona rĩndĩ rĩu maugĩte igũka 380 380, nĩ kuga matinie million billion 20 billion 20, ingĩgaya igũka hakuhĩ kĩndũ ngiri milioni 300. Nyeri ĩkũ lose mbeca icio ingĩ lose, nĩ kuga atĩ o wodi ĩtinio kĩndũ 10 million. Nĩmuona nĩ mbeca nĩ mbeca nyingĩ nyingĩ mũno, na nĩ tũrera president atĩ that is not the way to go, nĩ tondũ mbeca cia bũrũri itiaffectagwo nĩ finance bill as such. Tũtũmagĩra, angĩkorwo last year twahetwo 385, tũtingĩcoka tũtuĩke atĩ rĩu tũgũtwarwo 380 ona kũngĩthiĩ atĩa, tondũ irarĩ 400, ciagĩrĩire gũikara irio 400 nĩgetha o mebange maũndũ mau mangĩ, na nĩtũgũgĩgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra. Koguo as we go ahead, nĩ ngũria Mheshimiwa Kabĩngũ, tũngĩhota kũthiĩ tũikarĩte 21, reke empowerment program ĩno yaku ũmĩongongerere, ndĩgaikare right now it's 1 million, it should go to around 2 or 3, nĩgetha ũhote gũkaba andũ aingĩ. Nĩtũraiguana? Nĩtũraiguana? Barabara nĩ njega na ona irathi ona thibitarĩ iria ti njũru, no korwo andũ mekĩra ciringi mũhuko rĩ, no manyihanyihie thabarĩ harĩa. Andũ aingĩ rĩa wonaga magĩthiĩ thibitarĩ matithiaga nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ng'aragu, na ng'aragu yũkaga na mĩrimũ. Nĩtũraiguana? So if we can take care of the economy, harĩa nĩ andũ anini mathiaga, kana tiguo? No gwathũka na gũkũ harĩa nĩ tũkwara raini nyingĩ, ona mamwe mũndũ athiaga harĩa kũgia ndagĩtarĩ na nĩ meciria nĩ ũrĩa ũkĩrarĩire, tondũ ũngĩnegenerwo nĩ mũtimia thikũ 3 rĩ, ũkwaga kũrwara nĩkĩ? Agĩkũragia ũrĩ mũndũ mũrũme wa kabira ĩrĩkũ gũkũ gũtangĩrĩo nyama na irokerwo, kana tiguo? Ithe ndwona? Koguo we look, as we are looking at the economy, gũkĩria andũ aitũ rĩ, harĩa nĩ tũkũ reduce ndawa iria ikũnyuo. Nĩ mũranyita my point? O ta ũrĩa wonaga kũngĩgĩa gĩko itũra, no nginya mĩrimũ ĩingĩhe. So maũndũ maya nĩ matwaranaga. Koguo tũgerie gwĩkĩra andũ hinya na andũ aya matige kũrorwo ta matarĩ kĩene.